Nĩ hĩndĩ ya umomori wa nyumba mwena wa Athi River, umomori ũrĩa ũtigĩte famĩlĩ 10 itarĩ na wuikaro na biacara itiganĩte imomoretwo. Kũringana na arĩa mahutĩtio nĩ mũtino ũyũ maugĩte thaa 10 cia ũtukũ nĩguo mokĩririo nĩ mũrurumo wa matinga, makiuga cira wa mũgũnda ũyũ ũrĩ igoti-ini na ũgathikĩrĩrio tarĩki 27 Dithemba. Constructed this house. The worth of the property brought down today is about 7 million shillings. I will be in the cold for the rest of my life. At my age, I don't expect to build another house. No na kuhana ũguo kũrĩ na riboti ciĩyumĩrĩte atĩ aikari aya nĩ mahetwo notithi ya thikũ 45 kũrĩa matanatĩa watho ũcio. The landlord was aware of the demolition, but the tenants were not aware of the demolition. The landlord, as we are told, has been aware since April. However, this morning the askaris came and put down the structures. Rĩu nĩ morĩtie thirikari kuingirira na gutwithania ndugamano ĩno kuona matirĩ na wuikaro. I'd like to appeal to the government to look into this matter and do anything possible to settle me down, because at my age I don't see anywhere I can work to get money. So I'll be in the cold the rest of my life. Kameme TV gĩthiĩ na mbere na gũkũguũrĩria marĩa maregariũra njĩtagwo Wanjikũ wa Wanjikũ.